Wĩ mwega, ona ni ndĩ mwega, njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie. Maita marĩa maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari akinya handũ atĩ nĩarabatara ũteithio kana gũteithĩrĩrio nĩ ciana ciake rĩ, nĩ hagĩaga ngucanio ĩgĩaga ho thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũgakora atĩ hihi ũteithio ũrĩa ũrenda kũheana tiguo mũciari arabatara, kana ona andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku ũgakora atĩ andũ arĩa aingĩ hihi mũndũ arenda gũteithĩrĩrio na gĩthomo, kana arenda gũteithĩrĩrio na ũndũ ũngĩ wa mbia, kana hihi arenda gũteithĩrĩrio na njĩra ĩngĩ ũtarahota gũteithĩria, no we njĩra ĩrĩa ũrenda kũmũteithĩria ũgakora hena challenge. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota gũteithĩrĩria aciari ake hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na gũkũra, nĩgetha matigaikare marĩ neglected, ona kana bamĩrĩ yaku nĩ atĩa ũngĩhota kũma-support. Tondũ ta rĩu ũguo rĩmwe nĩguo nĩ ũramahe ũteithio, no rĩu nĩ ũrenyerekia mũno, na mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩkagĩa ngũĩ nĩ ũndũ nĩ ũrakora atĩ hihi nĩ mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ kana nĩ mũtumia, mbeca ciake nuthu ciakinya ambaga gũtũma kũrĩ sister ciake kana kũrĩ brother ciake, na ũgagĩkora rĩu mũciĩ ũcio nĩ ũragĩa ngũĩ tondũ harahana ta acio nĩo ara-support makĩria kũrĩ mũciĩ wake. Koguo nĩ ha ũngĩhota, nĩ balance ĩrĩkũ ũngĩhota gũ-strike nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia andũ anyu rĩ, ona gũkorwo nĩ wĩrũgamĩtie na andũ a bamĩrĩ yaku na aciari aku onao nĩ ũrahota kũmanyitĩrĩra, na bengi ĩgũtũteithia na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũhote gwĩka ũguo. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Mr. Stephen Waituge, nĩwe Senior Program Manager, Enterprise Development and Financial Inclusion, Equity Group Foundation. Tũrĩ na Catherine Wangeci, nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanathiĩ na mbere, tũtikũrigana nĩ gũcokeria ngatho Equity nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya reke twaranĩrie, ĩgatũhotithia gũkũrehera ndereti iria twĩnao thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na iria tũkoretwo nacio thĩinĩ wa studio. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno kũrĩ Equity na twauga ũnyitanĩri wanyu nĩ twaũcokeria ngatho mũno, tuga tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Koguo reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wangeci wĩ mũtarani? Na nĩ njũĩ nĩ ũndiraga mũno na ũhoro wa ũrĩa aciari marateithio mĩciĩ, nĩ njũĩ nĩ ũndiraga mũno na andũ acio marĩ thĩinĩ wa age group ĩyo ũkũrũ-inĩ. Kũringana na woni waku kana kũringana na statistics na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo bũrũri-inĩ rĩ, nĩ kũronania atĩ aciari arĩa me mũciĩ arĩa marakũra nĩ mara-supportwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ wega mũno Njeri. Aciari, unfortunately, tukoretwo na andũ marakũra tumetaga growing old in the young generation. Koguo ũrakora gĩcagi andũ nĩ marakũra, no andũ arĩa mabataire kũmamenyerera tondũ nĩ andũ anini nĩ mokire mataũni. Koguo ũgakoraga mũciĩ mũndũ mũtumia atigĩtwo wiki, mũthuri atigĩtwo wiki, kana marĩ o erĩ na nĩ maciarire ciana nyingĩ, no ciana no kinya ikeyethere na ti ũru, no ũgakoraga nĩ andũ aingĩ mũno matigĩtwo icagi-inĩ. Ngeciria niĩ na ngoro yakwa tene nĩ twarĩ structures, andũ aya tũrarĩria rũrĩrĩ rũu nĩ Gĩkũyũ, na koguo Mũgĩkũyũ nĩ arĩ structures. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, ũnini ũkũrũ ũrĩaga ũnini kana ũrĩaga wĩthĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wakũra rĩ, warĩ na andũ makũrigicĩirie, maragũtahĩra maĩ, magakunĩra ngũ, magakũhe all the social support you need. No rĩu maũndũ macio nĩ macenjirie. Ũrakora aciari matigĩtwo iki gĩcagi, ona ti mũno kwaga gĩa kũrĩa, ta kwaga maũndũ mangĩ maingĩ, ta matirĩ na support ya social support, matirĩ na psychological support, na makaremwo nĩ gũkorwo ũrĩa makũrire na ciana nyingĩ, ũgakoraga mũndũ loneliness nĩ weroraga aciari aitũ mũno. Thengiũ mũno. Mr. Stephen Waituge, twaria ũhoro wa support rĩ, nĩ kũragĩa ngũĩ mĩciĩ-inĩ, tondũ niĩ ndĩ ta mũthuri wa mũciĩ kana ndĩ ta mũtumia wa mũciĩ rĩ, nĩ ndĩrenda gũteithia andũ aitũ mũciĩ, no rĩu ũgagĩkora ndĩramateithia to the detriment ya bamĩrĩ yakwa, kana ũkona bamĩrĩ yakwa nĩ ĩraumia ngĩteithia arĩa tũciaranĩirwo nao kana ngĩteithia aciari mũciĩ. Nĩ njĩra irĩkũ mũndũ angĩhota gũteithia mũciari kana bamĩrĩ yake atakwĩhinyĩrĩria we mwenyewe? Nĩ ngatho Njeri. Nĩma nĩ kũragĩa na maũndũ mangĩ maritũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna gũkũ tũgĩthũkũma na bamĩrĩ citũ, aciari aitũ nĩ marenda ũteithio, no ũkona ona ithuĩ nĩ tũrehinyĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmateithia. Wa mbere nĩ wega kwĩmenya, ũkamenya ũhoti waku na nginya harĩa ũngĩhota gũteithia, na ũkagĩa na ndereti na mũtumia waku kana na bamĩrĩ yaku, ona acio marakwĩhoka, ũkamera ni ndĩramenya nĩ mũrenda ũteithio, no ũteithio wakwa rĩ ngũhota kũrutia haha na ngũkinyia haha. Na ũgĩka ũguo rĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya
mbeca ciaku cigana atia ndugatuike ukumahe ciothe ninge family yaku itigwe tari kindu ndugatuike ukumahe ciothe ciana ciaku iria irakwihoka ucithomithie uciege akuria ucihe nguo cikorwo ni ciatigwo nacio tari kindu tondu ona weka uguo ri gikeno ni gikwaga onawe muciine waku riu ri gutuikaga uri urarumirwo ndamenyaga igithira riu ni ukebanga we mwenyewe ukamenya ici nicio mbeca iria ndi nacio na muno makiria ri ona no wike maundu tofauti tondu handu ha magweterere umatwaragire gya kuria ri no umateithie ona kwanjia miradi yao kuria mari iria ingituhota kumahe mbeca cia o mweri kana cia o muthenya mehote kwigurira irio tondu hatiri undu muritu ta mundu gukorwo atari na gya kuria na ndari no hoti ucio no ngimuteithia gwitegera thamaki handu ha kumutegera ni ekuhota ni egukorwo na muturire muhuthu koguo ngimateithia na miradi ogoni aciari no wicirie ni ukumateithia na kabiacara mangiambia no na aciari no andu aritu tondu thaingi ni ugukora ungi urambiriria uramuteithia kwambia biacara no akaremwo ni kumitwarithia na mbere mbeca irio ngiraugirio kumwambiria biacara no wiciririe kumuigira ka investment scheme gekari hotaga guciara ngono ni interest yo ni uri mugayagira o mweri akahota gwiteithia nayo no agaikara amenyete mbeca icio nicio wewe nacio nduri na makiria maicio ndo wicirie umateithie kuringana na passion iria menayo tondu ningiri no mwambiririe undu atari na bata naguo eke akinyie gatagati atigane naguo no undu uria wi ngoro-ini yake niguo undu uria wa bata muno umusupport kwambiriria undu uria uri muheaga mbia ningi ona hindi ya maraikara me busy ni mahotaga gukorwo mena gikeno matiithikire tondu hindi iria watuika we no kumatwarira maikare methikeire hindi yo niguo makoragwo na mathina maingi ma meciria thengio muno reke itwambe tutithie hanini getha twacokereria tumenye atiriri ungihota atia tondu nituigua ni hari njira nyingi muno cia guteithiriria aciari kuringana na mutarani witu nituigua ati ona kiria kiramanina muno ni kwaga mundu wa kwaraniria nake loneliness koguo nitugutara maundu maria ungihota guteithiriria to nginya mbia nigetha tumenye tuguteithiriria family citu na njira iriku tuthaka ida gatari kuraihu. Reke tuthie na mbere na nderetitu ya muthenya wa umuthi na baitu ya SMS ni 2288 2288 koguo tutumirire ndumiriri nguhe urie kiurie gaku kana ona ututigire woni waku iguru ria nderetitu ya muthenya wa umuthi ona kwira mundu we smart twire twi smart nigetha twiigue koguo reke tuthie na mbere na nderetitu ari kaundu tukugwetete tutanatithia uhoro wa hakinyire handu hakihana ta uteithio turenda kuheana kuri family citu kana kuri aciarire ni ta must no muhaka taruguo reke nyambiririe na aretwe na uthini wa studio tondu ni mbeu njethi njigua igitwo black tax ati we tondu niwe mwana wa mbere uguthomithia giothe me thutha waku kana tondu ni wona kawira riu hari gicunji wandikirwo o mwisho wa mweri hari gicunji uritumaga mucii no gakora ati uhoro ucio ni uragomera andu muno woni wanyu ni wega mwiroreri ni Catherine kuma Thika twina thina muingi biu na maundu macio mothe ni maracungiriria nginya bara micii-ini ugakora nginya your brothers tari wewe muiritu ithu iritu ni tuonaga na ni tuhotaga gupenya uguo tukeyumiria tugathie tauni twathie tauni wakora ni urahurwo nginya ni brother ciaku ni magatuika riu niwe mariaragirira tondu we no guthukumaga no gakuo kega wikagira no mamu anyu ario haha nduramuhe no ni umuheaga but brother ciaku marenda nawe umaheage so twakora twina challenge imwe nene muno twakora nginya ni turamena na nginya micii-ini ni undu wa maundu macio. Thengio muno gwiciria Catherine Wangeci ni tuona ta andu hihi mekireirie uhoro wa mbeca muno to ndiraigua uteithio ungi uri uragwetwo handu ndaigua andu makiaria uhoro wa mbia riu nigetha tume uhoro-ini wa mbia muno ri na nigetha hihi tuteithanie nigetha mundu one value hari ona ucio utari na mbia ri ni uteithio uriku twagirirwo ni kuhe family citu na aciari aitu ndirikanaga professor mwe twarutaga wira nake agitumira nyina mbeca akimucokeria
akimuria wajokeria mbeca niki akimadi na bata na mbeca ciaku wena mwaka itari ndakuona ni ciakimbi urandumira kuma hindi wakigea mutweri wakiambiria gutwaraga mbeca koguo to mbeca ni njega no kuri maundu maingi tungika. One, psychological support ati muciari ni arenda mwaranirie na riria wona kahinda ugathie mukaranirie nigetha meciria make magacoka umenya aciari makinyaga handu wira woni mucene wakinya ni enda gukuhe mucene wo uyu na ni kuhona arenda kuhona ni undu wa maundu maria athirire na ndugagitambie mucene ucio no thikiriria nigetha kindu kiu kiri ngoro giki atia kiume. Undu wa keri social uria mundu arakura noguo arate arata tondu one na ability ya gutinda githie gucera ni akurire ringi maguru ni maratura arata acio aracerera ri amwe ni meherire koguo gakoraga mundu ucio na kaundu ka loneliness koguo social support na social support ri ni kugereria kumenya atiriri mami no ende guthie gucerera tata na tata ari haraihu koguo ria ndainuka ni jukumu yaka kuoya mami ndimutware kuri mwari wa nyina maikaranie thiku ciganona maranirie iyo ni support iri ingi. Undu wa gatatu tene donaga society ni amaheaga gitio muno. In fact kinya Bible ni yugaga white hair is a crown of glory. Tondu uri uragia no guo andu maramenya atiri uyu ena ugi muingi uyu no anjire kaundu kana ko matiathikanagio marehagwo hakuhi nigetha akuhekirira agutare akurerere twana tuu tondu twingi twendaga gwikwo kamenya uyu ari na experience nene thiko ici kaundu kau ni kaagire tuonaga ta gutari undu munene muciari ucio angigwikira ungimaka muno waikara thi angigo ni ukwendakirira thie kuri acio urona ta matari undu moi we ni uthomete kia mabuku no yathomithitio niki ni muturire. Thengi muno Catherine Wangeci njuke kuri we Mr Stephen Waituke. Ni twaigua uhoro wa guteithia muciari na mbeca kana aria turateithia thini wa family na mbeca na riu tondu umite bengine ya Equity ni atia tungihota kugitira uteithio uyu tondu maita maria maingi urakora no guo uretio mbeca cia bithi riu no watuma bithi kumbe ti bithi ni ng'ombe iragurirwo riu no watigwo na thina wa bithi tungihota atia kugitira uteithio wa mbeca turahe aciari na family citu. Ni wega guteithia aciari na ni wega kumaririkana ni tondu ona ithio tugikinya hau tukinyite nio matukinyithitie hau ni meimire na magituthomithia na hindi rio na ithio twina uhoti ni wega kumathomithia no uteithio uria turamahe tumaheaga either ni mbeca ukumaikiria akaunti-ini ni kuri akaunti nyingi mangihota o enyewe gwiteithia kwioparatira kuri angi ukunengera mbeca macirorie mwena ungi handu ha kumanengera mbeca macirorie mwena ungi tondu no magacoka gugwitia ri ongoro ni ta cia bithi marenda oya bithi thiurihe cukuru othu hau no harigia na ngucanio tondu megwiciria nduramehoka no ni wega gutwara mbeca icio haria cibatie ongoro ni itangi urenda kumagurira thiugure itangi umatwarire tondu ucio niguo bata menaguo ongoro ni ng'ombe urenda kumagurira magurire ng'ombe reke umateithio na kimeciria uria mangihota kurora onogo ni ng'ombe kana muradi ucio na maikare makiririkanaga ati umuthi wa mekirwo uguo rucio tiguo kamekira tondu kungikorwo mekwendaga ng'ombe ri ya iria ibatie yume iria ya uria kunyua ona ria kwendia niguo rucio matikana gwitie mbeca cia kugura cukari kana cia kugura kindu kingi makahota gwiteithia na miradi iyo koguo na hindi iria uramateithia ni mabatie gukorwo mena warie wa meciria wa kumenya ati ndukumateithia umuthi no kamateithia rucio kindu-ini kiu wa mateithia tondu weka uguo hau niho hekugia na ngui na cio ciana ri ongoro ni ciana maragwitia ni tuge mena mwana wi kuu mucii maragwitia mbeca ciake mwana ucio ri onake no aheo kothi no mutware kothi niguo hote onake kwiyethera kindu onake no atuike umwe wa guteithia aciari acio tondu ndina matuti mundu ndagikoragwo aciaritwe wika ingi tukorwo tugiciaritwo na ariu a ithe witu o micini itu na wacio meku ri kungikorwo ni ukuhota ri reke maheo kothi mahote gwiteithia o mahote guteithio na aciari na tweka uguo ri ni tugukorwo tugi safeguard uteithio uria turamahe in one way kana njikugirira njira imwe kana eri ingi. Thengio muno reke twambe tutithie hani githa twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi.
namba itu ya SMS ni 2288 na ndereti cia muthenya umuthe yuma iguru ria uria tungihota guteithia aciari na ona family cito extended families ni mundu atekwigumira kana nĩ njĩra irĩkũ ingĩ tũngĩhota kũmateithĩrĩria nacio nĩgetha hatige kũhana tarĩ o mbia rĩu yahanire tarĩ thũgũrĩ nĩ ngatũma bora ndĩratũma mũico wa mweri tũrĩ sawa koguo nĩ twerwo atĩ ona kũmang'etia kwaranĩria nao ona kũhe mũndũ gĩthomo kĩa financial education kũmwĩra mbeca icio ngũtũmagĩra iga ngũkũ kana iga ng'ombe kana kama iria wendie rekei tũtirihe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tuma na kĩũria thengio nĩ ũndũ wa kanya kau na ndĩna kĩũria gũkĩrĩ atarani aitũ nĩ twathomithio ũhoro wa gũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aciari aitũ kana arĩa makĩrĩ mũciĩ no he kaũndũ gathiaga gakĩonanagia o tũgĩthiaga na mbere na kũma support hena icio ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũkanjia kũrehe thĩna ũkona mũciari ũyũ nĩ egũbatara gũthiĩ thibitarĩ nĩ ambia kũrwara nĩ ambia kũgĩa na moritũ ona kaingĩ ũgakora ona mbeca ici tũrakĩruta ona ciĩ nini itiraigana rĩu hihi to nĩ tũrakĩona tũkĩrĩ nginya na atarani a Equity hihi hena njĩra ĩrĩa mangĩkorwo kana programs iria mangĩkorwo menacio nĩgetha mahote gũkĩnyitĩrĩra aciari aitũ sana nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ o ũguo mĩaka ĩrathiĩ noguo mahĩndĩ maitũ marathiĩ makĩnyihaga kana tũgathiĩ gwakorwo kwĩna ndwari na maũndũ matiganĩte hihi hena ũndũ mũngĩkorwo mwĩnaguo nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa aciari aitũ asanteni thengio mũno Catherine Wangeci tuhingire ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ na ngwenda ũgwete kaũndũ igũrũ rĩa go support ona family members psychologically kĩmeciria na nĩ njĩra irĩkũ icio tukoragwo tũrĩ ciana generation itũ mũciana ciganona na nyina na ithe ũmwe kũrĩ ka slogan gacokete kuga atĩ one parent can support 10 children but 10 children are not able to support one parent tondu nĩ hega conflict of interest ukoneka gatari gucindana muracindana kuri anti wa haria guo karugano takau ngauga atiriri o we mwenye wina personal responsibility ya muciari waku gutiramakania kana uri na mbeca kana nduri mu support na njira ĩrĩa ũngĩhota akorwo nĩ gucera ndurabatara haria nĩ matatu cia yurire bara thio muone na mwaranirie nake andu aria angi anini hi kuri ithuĩ kana na in the family ndu andu matigananaga hari ũngĩhota nyitirĩra umenye hari wanyitira mwana ũmwe muciĩ-inĩ ũcio ri nĩ wehereria thĩna tondu rĩrĩ acio mari muciĩ ũcio agake akũrĩa na gwaku kũrarĩ nyama o muthenya nĩ arĩ bunja mũrango ũcio koguo nĩ arĩ ũkana arute kĩrĩa kĩrĩ nyũmba ĩyo koguo kũnyitanĩrĩra nĩ kwega no nĩ ndauga hau mbere ndauga atĩ tweherie ũhoro wa dependence tondu wonia mũndũ atĩ ndakaruta wĩra we nĩ ũrĩ tũraga ũmuete na igũrũ hau nĩ tũrahĩtia nĩ wega mũno kũnyitanĩrĩra ona to family ona andu angi ungiona mundu ungihota hari karugano tuheagwo ka mundu ahandite mbembe na riria na ni aturaga akahe andu acio angi neighbors mbembe ota icio niki nigetha ikuranire hamwe wega koguo ri ona ucio ungi muriganitie angiko kuri kaundu ungihota kumwikira kindness ni virtue twahirwo ni Ngai tuhu koguo ni tutwike atana no ni atiriri ona tugitana hagari mundu amenye karaini karia kugerera nigetha ndukaigwo kihinyiririka nĩ thengio mũno Catherine Wangeci njoke kũrĩ Stephen Waituge ũtũtarĩrie nĩ programs irĩkũ Equity ĩrĩ nacio ya cia kũhota kana kũhotithia mũndũ gũteithĩrĩria family yake na gũteithĩrĩria aciari yake ta rĩu ũguo nĩ ũkoraga aciari aitũ wamatũmĩra mbeca hĩndĩ ĩrĩa moka kũrĩa mbeca icio citangatangagwo mũno ũgakora mũndũ nĩ aramenyire pin ya mũciari mũkũrũ agĩthiĩ harĩa kũmũteithĩrĩria etuĩte nĩ kũmũnyitĩrĩra kinye kaunta-inĩ hau nĩho arathomera pin rĩrĩ rĩngĩ ũgĩthiĩ kũrĩrĩria ona mũkũrũ ndarĩ na mbeca cia kũgũra ndawa tondũ nĩ ciarutirwo rĩu nĩ ũndũ-inĩ ũcio nĩ atĩa mũramagitĩra na nĩ program irĩkũ ingĩ mwĩnacio nĩgetha mũndũ ahote gũteithĩrĩria aciari na family yake nĩ ngatho reke nyambe njokie kĩũria gĩkũrĩtio ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa aciari nĩ mahĩndĩ ĩrĩa marakũra mĩĩrĩ yao nĩ thiaga ĩgĩthiraga hinya ĩkĩũragwo nĩ hinya na magĩkoragwo nĩ tũmĩrimũ tũnini mahinda ngũrani no Equity nĩ kũrĩ na utungata tofauti wa insurance uri ũngĩthiĩ o branch o yothe ya Equity o harĩa Kenya yothe no uhote kuoera mũciari waku health insurance ĩrĩa ĩngĩhota kũmũteithia hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gwetha utungata wa
wa ugima wa mwiri kana arenda guthondekwo mwiri hindi ira tekũigua wega. Wa keri ni tuli na clinics Kenya cietagwo Equity Afya. Ni clinics ikoragwo ci njega ci urigitani mwega na itire goro, koguo na aciari aitu no tumae encourage kuria guothe mangikorwo mari hindi ira maraigua tame kunyitika ni mwiri ta matekũigua wega no maingirio Equity Afya yothe na kuu ni megukora ndagitari ega akinyaniru akumarigita miri yao. Undu ungi ni undu wa ni tondu aciari tu hindi ya turamateithia ri to muhaka tumatwarire mbeca na guoko, thengi ni tumatumagira na account na kwina angi bado marathie makoya me programu-ini ya Inua Jamii iria ya mbeca cia andu aria akuru aria makinyitie miaka 70 guthi na iguru, na ni ui aciari ucio mateithagio no aria makoragwo no kuu micii-ini. Thaa ingi ni ukoraga ni mathie mahenio ringi maheana pin yao, mbeca ciao ciathie ciarutwo na ciathira, no teithio uria marabatarite gukorwo naguo ni wacoka kwaga. Ithuĩ ni tukoragwo tukimabundithia uhoro wigie kuhuthira kandi ciao, uhoro wigie kuhuthira account ciao, na uhoro wigie kwaga kuneana pin ciao, na twikaga uguo kuhitukira radio, kuhitukira TV. Koguo ni tukoretwo tukimabundithia niguo mahote kwigitira. Wa keri ni tukoretwo tugiteithia ona aria marenda kuigithiria aciari yao, tondu ni kuri ginya na account mangihuthira kwikorwo he mbeca urenda ciciaraga igateithia muciari. Ni kuri na fixed deposit account mangithie mahingure maigire aciari yao mbeca account-ini icio, interest ile yauma hauri makahota kumi distribute kuringana na mieri na aciari yao makao magiteithika. Undu ungi ona andu aria me family-ini citu onao Equity kuhitukira Equity Group Foundation ni tukoragwo na mathomo megie uhuthiri wa mbeca citu, wa mbeca ciaku kiumbe, no ugufundithio uria ukuhuthira ugubangira mbeca ciaku ucihuthire na ihote guguteithia maundu-ini maria ureka. No ndu ucio ungi ni uhoro wa gufundithia mbeu njithi, uhoro wigie biacara na uria mangihura biacara ciao cihote gukura kufaulu na mahote gwiteithio na guteithia aciari yao. Na services ici waririria ri tuguciona ku? Utungata uyu wothe wonekaga bengi-ini ciothe, branches cia Equity ciothe iria ci Kenya handu ya ruma ni ucigukora, no ucikore ginya agency-ini iria cia Equity na iri kuo nyingi Kenya. Ungiingira hau ni uguteithika. Ningi ona aria mahuthagira line cia Equitel ni ukuona huduma icio thimu-ini iyo, na ni tondu tumitaga banki yako mkononi, na ni ukuhota guteithika na ni ukuhota kuhuthira. Na ni huduma itakoragwo cina uritu wa kuhuthira kana wa ku access ni tondu Equity i handu hothe. Na gwete kaundu kangi gwenda kugweta uhoro wigie kugitira mbeca cia ciari aitu. Angi mahenagiririo ni kuhurirwo thimu makerwo ikona ugakora mbeca ciake ni ciumire account-ini yake. Ni wega kumenya ati Equity ndihuragira mundu na namba ingi tiga 0763 000 000. Ungigia na thina, kana ungigua mundu urakuhurira uhoro wigie account yaku na ndari na namba iyo, ucio ni mundu urenda gukuhenia, ucio ni mundu urenda kuhutia account yaku na njira iria tagiriire. Na ungikorwo wina mathina ta macio, ona kuikondu kuhota kuhura no utume ona message SMS kuitukira namba ya 2499 kifugu, na weka uguo ni ukuhota guteithika. Ona aria mangikorwo na kaundu kangi marenda sana mbeu njithi iria i mtandao-ini, no mahetukire handle ya Equity iria ni ke@Equity Bank or @ke Equity Bank, na nimekuhota guteithika na nimekuhota safeguard account ciao. Na ciugo igire ture mundu ri diaspora aguteithia muciari ate? Mundu ri diaspora ni raithi ni tondu ni turi na department kana sector ya diaspora nimekuhota kuhingura account ciao, no mahingurira account me kumaikiria mbeca na makiria moguo ri Equity ni na huduma ingi kana no tungata ungi wa Western Union, utungata ungi wa PayPal, utungata ungi wa MoneyGram. Mangienda gutumira aciari ao mbeca ni mekuhuthira njira iyo kana channel iyo na aciari ao ni mekunyita mbeca ciao. Thengio muno Stephen Waituge, Catherine Wangecinage nire tumana uthini wa studio nginya gihingo ngi njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie.